Nitwagicokereria ro ringi thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi nguririkania ati ni muthenya wa kiumia na umuthi nigo twikoragwo twikungwira andu aria magikire iheo na taranda igitiganite guku gwa Kameme TV mathaini ma thaa ithatu thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi thiini wa studio citu ndigikire nyiko toguo ndagikwira tukire na mukurinu ukoragwo na mothiu meeri uguo ni kuga atia. Karibu sana Hiram. Uhoro waku? Ni kwega biũ. Jesu ni mureithi. Mbũri ciake. Aha, ya. Tũngĩgĩũka. Mũtingĩregwo. Okay, ũgona tuoka tũtingĩregwo. Mũtingĩregwo. Aha. Karibu sana guku gwa Kameme. Asante. Na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũgĩkorwo ũthondeka mathaa mau thĩinĩ wa interview to mũthenya wa ũmũthĩ. No ũrore kamera ĩno namba ĩmwe, welcome ũroreri wa Kameme TV thĩinĩ wa ndereti itũ. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa hothe ũrĩ. Nĩ gĩkeno kĩnene gũkorwo ndĩ gũkũ na ngagĩcokeria fraternity yothe ya Kameme TV na Media Max ngatho nĩ kũhe kanya gaka. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Hiram Maina wa Mwangi na ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mwathani na ngĩrĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano na mwandĩki na mũharĩria wa tabarĩra citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Okay. Yes. Karibu sana nĩ njũĩ harĩa mũroreri wa Kameme TV akorwo agĩkenio nĩho nĩ tondũ wĩ njamba njĩthene nĩ ũraumbũra mwathani. hau muno Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na nĩ nyendete kuuga ũguo handũ hothe ndathiĩ nĩ tondũ ũcio nĩguo ũira wa ngoro yakwa. Ndũgaitũme njuge amen tondũ nĩ mũthenya wa kiumia. Karibu sana gũkũ gwa Kameme TV na twakena mũno makĩria niwe gũka na no akorwo wĩtarĩria atĩ ũgĩkoragwo kĩrĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano no ũharagĩria thenema na macio mothe no tũkorwo twĩkĩmaria haha thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV no rĩo mũini ũguo gĩkorwo ĩkĩharĩria mũrũri waku nĩ njũĩ no rĩo tũringithĩria rwĩmbo rũmwe angĩkorwo no agĩũka na ndarama. Mũtheke ũnjĩtĩkĩrie tu tũine na kanua tu ndarama nĩ tũgũka nayo hĩndĩ wengĩ. Reke twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ gũthaka mĩthako ya ngerekano tondũ ndagĩkĩona we wĩ all round. Taranda nĩ ũgĩcithĩranĩtie mũno makĩria no kĩrĩ na taranda nyingĩ mũno makĩria mĩthako ya ngerekano wambĩrĩirie rĩ? Ndambĩrĩirie gũthaka mwaka wa 2010 nĩguo ndambirie gũthaka no ndakĩambĩrĩirie na theater kuria niko stage acting niko ndambĩrĩirie mwaka wa 2010 na ngoretwo ngĩthaka kumia mwaka-inĩ ũcio nginya thaa ici. It has been 9 years ndĩroete mĩaka 10 thĩinĩ wa industry-inĩ ĩyo ya gũthaka. Okay. Ũcio noguo wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ gũthaka kana he career ĩngĩ ũkoragwo nayo? Ndĩ mũharĩria wa tabarĩra no media nĩkuo ngoretwo kwa mĩaka ĩyo yothe. Nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie ndeto-inĩ ĩgiĩ ũthaki tondũ kaingĩ wonaga mũndũ nĩ akĩrĩka handũ nĩ ũndũ wa kwaga ũndũ ũngĩ wa gwĩka atarĩngĩ ũgathoma ũkona ndũnona wĩra ũkona haiyana no ũthake ũgacoka ũgathondeka kamũgambo hanini ũkaigua no nyine ũkaruta rwĩmbo. Kĩrĩa gĩatũmire nyende gũthaka mũno rĩ ngwĩciria ndambĩrĩirie gũthaka ndĩ mũnini tondũ aciari akwa nĩ manjĩraga ndarĩ mfani kumia ndĩ mwana na nĩ ndoyaga nginya nguo cia baba ngekĩra ngathiĩ kũu ngĩtuaga mũtungatĩri maũndũ ta macio koguo nĩ ndamenyire harĩa ndemenyeire rĩ nĩ ndĩ high school niho ndahotire kũmenya kweri no thake rĩrĩa ndahotire gũkũra na ũhoro wa drama na ngĩkĩjoin group cia gũthaka ndĩ high school na kũu nĩkuo taranda yakwa yanachĩirwo ya gũthaka na rĩrĩa ndakĩrĩkĩria high school ngĩthiĩ ngĩambia ku act movies kũu estate kũu mũciĩ na ngĩona ĩyo nĩyo career ingĩenda kũmĩnja in tondũ nĩyo yarĩ passion yakwa. Koguo ndĩ high school niho ndahotire kwĩmenya wega atĩ no thake na ngĩmenya gũthaka it is a career also. No rĩu nĩ ndagĩthire ndakĩrĩkia high school ngĩingĩra bado media-inĩ ngĩthomera journalism. Okay, ũguo nĩ wĩkĩte journalism? Nĩ njĩkĩte journalism. Breakthrough yaku ya ku-act yambĩrĩirie tondũ wagĩtwĩra wambĩrĩirie ku-act wega hĩndĩ ĩrĩa waingĩrire high school na nĩ mĩthako ĩrĩkũ ĩyo wathakaga na breakthrough yaku gũkorwo gũgĩkĩmenyeka Hiram Maina nĩ mũthaki wa mĩthako ta ĩno yokĩire kũ? Breakthrough yakwa harĩa ingĩuga yokĩire rĩ harĩa ndambĩrĩirie gũthaka rĩ nĩ mwaka wa 2015
2015 niguo ndahotire at least riu kuona ni ndirahota amya breakthrough nginya ni horo wa bia koguo wathaka tondu mostly mbeca igoka riu haria ndaiguire haria ingiuga ndambiriirie guthaka na ngiona ni irarehe income haria muko warituheire ni 2015 riu 2015 niho ingiuga niyo breakthrough yakwa yokeire na ngigicokeria Ngai ngatho tondu uhoro ucio. Yes, ugo kwa hinda ria miaka igana na wathaka gutire kindu kiroka no weyumagia niki kiu giatumaga ukorwo bado kiigwo guthie na mbere thutha wa miaka iyo yothe gutire kindu urona no guthaka urathaka nduramenyeka? Ndiraririkana kwanja he movie to actagi to ndambiria ko act kuria Dandora. Kuria he hore thakagirwo athaki mathiana ku Dandora ku niko ndathiaga guthaka. I remember ni mwaka wa 2012. Hau niho ndambiriria guthaka na twarutaga mbia ithu ta thaki tondu ni taka gurubu tuka organize uguo twarutaga mbia kila mundu tukaruta tuge ta 1,000 tuka contribute tuka shoot tuka ha equipment tuka shoot tukariha mundu agatueditira then at the end of the day project yo yari kari tukaga kundu kwa kumitwara koguo kona twathiaga hathara no andu ingi ni makuire ngoro no nindi akuire ngoro actually ona nderaga aciari akwa mahe mbia niguo thie tondu ni ndendete muno ndaiguaga ingikarire mucio uguo weekend ndaiguaga ndirahota gukinyaniria passion iria ndi nayo tondu ndendete muno kurugama kamera-ini na kwaria ni ndaiguaga undu ucio ni ndirahota guthi na mbere naguo na ni wangenagia muno no ni njokagiria aciari akwa ngatho tondu ona onima temire itemi hau. Wathi kumera ru urenda guthomera kana ni wambia ku act rimwe magakuona nduri ku weekend rimwe na Sunday taringi ni hindi murenda guthie kanitha na he handu murathie ku act matiarehaga thina makarigwo Hiram niki biorora? Of course ni maonaga rimwe ni makinyaga handu makona tiriri ona no mia ni mariga gutiri ino guthaka guku gwaku ri ndi gukarehe mbia kweli kiu nikio na ndingiuga ati ni mekaga mahite tondu ona mwana ri no nginya mind future yake koguo ni manjiraga tiriri ndige gu concentrate muno na acting ngerio na academically bado either at least career yakwa na muturio wa gukorwo wi mwega no ni no ndoraga ngamera ndathie library no kumbe thire kwa act no gacoka oko kahera na gacoka ngahera tondu mwathani no Ngai. Thengi muno makire no rakiona mbica iria cikire thiini wa Karavision ya ceceni ya Kameme TV na ha turona o actagwo tari kiremba we niki mundu niki ka ni wagwite asa backslide ete haha asa oi dige backslide ndikugaga korage theka ni cia ngora off guard no ni guthaka tondu kiria andu by the way matamenyaga ri ungituga guthomera acting classes he characteristic imwe ikoragwo ya acting itagwo flexibility, being flexible. Flexibility ni riri uwi muthakire ungeheo any character na your producer ufatie gukorwo ukimithaka kuringana na uria waheo ndufatie guthi ugicaguraga character ya waheo riu riria ni ndaheirwo character ni character imwe ya murutwo na riria ndakiheirwo character yo ri ni of course ni ndari na challenges to ndariga gwira aciari akwa atia gwira kanitha atia no ungimirora ri ndiarutire kiremba thijie. That is one point I always say and I stand with ndiarutire kiremba thijie ndarutire ntondu wa guthaka because of the passion iria ndi nayo thiine wa uthaki nikio giatumire njoe character yo na tondu character yo ndiaregana na witikio wakwa ri nikio itonire witikio tu no kiremba tu no ndarikia guthaka ngagicokia na ucio ni mundu tofauti. It is just a story I'm telling na
ngacokia ndarĩkia kũheana rũgano rũu ngacokia kĩremba gĩakwa tondũ rĩu ũyũ nĩwe Hiram Maina mukurinu. Tũrĩ hau kũrĩ character wanakorwo kĩheo tondũ sometimes wagĩthiĩ kũ-act andũ magĩkũrora ũguo kũrĩ characters mangĩkũhe kana makũhe ũthake wĩ mũthaki wĩ ũraigua haha no harĩ thĩna nĩ ũrekora hatĩka-inĩ te ũkaheo character ũthake ũkona haha kaba gũikarĩte. Actually ndanaheo character na yarĩ na mbia. Okay, ti character yarĩ njega ũguo nĩkĩo ndamĩregire tondũ nĩyendaga mũndũ ra smoke maũndũ ta macio na of course tondũ no nginya ĩkorwo real no na ona characteristics cia icio methaga mũndũ ra smoke na nĩ nderitwo kana no njĩke tondũ nĩmonete atĩ no hote gũthaka character ĩyo rĩu ngĩmera atĩrĩrĩ hau ndingĩhota tondũ of course ona nĩ ndĩ ta mwĩtĩkia wa gĩkũrinũ rĩ nditĩkĩtie ũhoro wa kũnyua thigara so he character ingĩheo bado ndege kũringana na wĩtĩkio wakwa ingĩona nĩ ũrathiĩ opposite of my beliefs. Na mũkoragwo mũkĩ-act nginyagia na sister yaku wĩtagwo Karĩ twarĩ nake haha nĩ mũirĩtu ũrĩa wĩkoragwo ũkĩgemia andũ ũthondekaga andũ ngunyũno na wĩkĩmagemia maĩthakara na njĩra njega mũno makĩria na rĩmwe nĩ mũkoragwo mũkĩ-act nake ĩkoragwo ĩhana atĩa gũkorwo act na sister yaku seti-inĩ ĩmwe? Ĩkoragwo ndingiuga ĩkoragwo nditũ ĩkoragwo actually ĩkoragwo njega mũno tondũ wa chemistry iria tũkoretwo nake tũkorerwo hamwe maũndũ macio gĩkanitha koguo nyonaga very easy for me tondũ nĩ ngũmenya haha ingĩka ũũ rĩ tondũ ndĩmũĩ mũno rĩ ũũ nĩguo kũ-react koguo angĩkorwo nĩ ga character tũkũhetwo ga gũthekania rĩ no nĩ ngũmenya nĩ atĩa ngwĩka nĩguo character ĩyo ĩingĩre wega. Ndekĩmĩte nĩtũkorwo tũkĩamũkĩra video cigana na irio gĩthakĩte nĩgetha andũ magĩtĩkie nĩ moyo nĩ Hiram tondũ kaingĩ ũkĩactagwo ta kĩrĩ na kĩremba nĩkĩo tũraigwĩta mukurinu wa mothiu meeri mothiu nĩ ũrĩa wa gwĩtĩkia na andũ magĩkĩmenya atĩ ndũkĩrutaga kĩremba ũgakĩhie no mũthako tũkorwo wĩthaka reke tũkorwo tũkĩamũkĩra video icio. Mutumetwo inyuĩ mutumetwo muke munyaria muciĩ wa mwarimũ na munyarire niĩ rio macokire thiĩ ũmere nĩ waremwo niĩ ndĩ mwĩrĩ wa cuma ona ũngĩhutia atĩa ndingĩigua andũ ndingĩigua ngai nĩndũ thank you mũno makĩria no ĩkĩona ũhoro ũcio nĩwe ũactĩte hau na mwĩrĩ wa cuma njugaga ndĩ mwĩrĩ wa cuma atĩ ona ingĩhutia ndingĩigua andũ na nĩ ga clip gakoretwo gagĩtrend na no gũthaka hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũthaka hau. Industry ĩno ya kũ-act ũkoragwo ũkĩmĩona na njĩra ĩrĩkũ tũtanaingĩra thĩinĩ wa taranda ĩyo ĩngĩ yaku tondũ ndaikĩrwo kĩrĩ na taranda nyingĩ mũno makĩrĩ very talented industry ĩno ya kũ-act ĩkoragwo ĩhana atĩ na nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩrĩha mũndũ? Ingiuga acting thĩinĩ wa Kenya rĩ no njuge thaa ici rĩ nĩ ĩrarĩha ndingiuga ndĩrarĩha at least ũngĩhota gũkorwo nĩ ũhotete at least gũkorwo ũactĩte thenema nyingĩ ũgakorwo wĩ handũ at least no njuge no ũhote gũikara mũtũrĩre mwega na gũthaka koguo ndingiuga of course kũrĩ andũ of course actors ma struggle bado no I think kila mũndũ ambĩrĩirio handũ na nĩkĩo njugaga atĩrĩ ndũkana give up nĩ tondũ wa gũkua ngoro rĩmwe mũndũ nĩ athiaga auditions ũkerwo sa na wanekora handũ ta hau ũgathiĩ auditions ũkerwo we maita maingĩ etha haha ngwaragia ũhoro wa kumia 2010 na ndoka breakthrough yakwa yoka 2015 mĩaka ĩyo ĩtano rĩ akĩrĩ audition ndathiaga kero ndo uja tosha mboga ai nderagwo waca ndathiĩ ona ngakũhũrĩrwo thimũ ona actually gũtirĩ audition ndahũrĩrwo thimũ ona ĩyo ona ĩmwe no of course nĩ gwakinyire mũthenya ngĩhũrĩrwo na koguo ti kũmaanisha atĩ ũngĩthiĩ audition nĩ atĩ wĩrwo aca rĩ atĩ you're a pathetic actor no
no ihinda rĩa Ngai rĩtakinyĩte. Okay. Yes. Reke tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa taranda ĩyo ĩngĩ yaku ũrĩ o mũini na tukorwo tukĩamba kwamũkĩra video yaku nĩgetha andũ magĩtĩkie nĩ ma oro rĩngĩ nĩ Hiram nĩ mũndũ ũkĩrĩ na taranda nyingĩ mũno makĩria. Reke twamũkĩre video ya rwĩmbo rwaku. Menyamaro na mitangiko ya thĩ he kĩrĩgĩrĩro mũico wakwa nĩoka njokeria kĩndũ na kĩngĩ Ngai we mwega na ndahana mũndũ we ũtunganaga ũguo tũhũ gwĩtia atia na nĩguo wĩkĩrĩra Ngai mũtana ũguo nĩguo ngũgwĩta niki ule thĩnia niki wĩthĩinĩ wake mwetagĩrĩre wĩna mwĩhoko gĩtũmi nĩ gũka gwĩka ũndũ mwerũ Ngai we mwega na ndũhana mũndũ we ũtunganaga ũguo tũhũ gwĩtia atia na nĩguo wĩkĩriga Ngai mũtana Gaiti mondo wa thia hena nie Shoko uge wake okirana uge na mwĩhoko Ngai mwega ndũhana mũndũ we ũtunganaga ũguo tũhũ gwĩtia atia na nĩguo wĩkĩriga Ngai mũtana ũguo nĩguo ngũgwĩta Ngai we mwega na ndũhana mũndũ we ũtunganaga ũguo tũhũ gwĩtia atia na nĩguo wĩkĩriga Ngai mũtana ũguo nĩguo ngũgwĩta Ngai mũtana ũguo nĩguo ngũgwĩta. Okay. Nona nĩ taranda ĩngĩ wambirie naguo kũina rĩ kana wagĩkĩonire nĩ ndakĩactire ũreke nginyũkie ikinya rĩrĩa rĩngĩ? Ngwĩciria ndiarĩ nduĩke mũini no njĩtĩkĩtie atĩ ũndũ wothe ũhanĩkaga na gĩtũmi for those who believe in God na kĩrĩa ndekire rĩ ngwĩciria nĩ kaũndũ ndahĩtũkĩire mũtũrĩre-inĩ and I felt atĩ message ĩyo nĩ message ndaheirwo niĩ njugaga nĩ message ndaheirwo tondũ ndiabangĩte atĩ nĩ kũina ngũina nĩ message yokire na ngĩona ndĩmĩ-release na rwĩmbo ũhoro wa Ngai rĩu ngĩona no ndĩmĩ-release na rwĩmbo nĩguo at least ĩkinyire andũ arĩa mendete ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani. Yes. Okay. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na ngwenda ũrore kamera ĩno tũgĩkĩrĩkĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũkĩarĩria mũciari wonaga mwana wake nĩ arĩ taranda no kaingĩ ũkona aramũhũrĩrĩria harĩ gũkorwo agĩkĩhĩmbĩria makothi maya manene mawĩra maya manene ũkorwo ũgĩkĩmarĩria na njĩra nguhĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Niĩ no njĩrire aciari othe atĩ angĩkorwo mwana waku ena taranda na nĩ noticete atĩ mwana ũcio ena taranda nĩ wega ũmenye taranda ya mwana waku tondũ taranda ĩyo yahota gũkamũkinyia kũrĩa we atangĩciria ona kana we mũciari ũtangĩciria koguo nĩ wega ũkamĩnacha angĩkorwo nĩ gũthaka angĩkorwo nĩ kũina muonererie no mũmenyithanie na mũndũ wothe winaga angĩkorwo nĩ endaga kũina angĩkorwo nĩ mũthaki ũmuonererie na mũndũ wothe ũthakaga nĩguo anyitwo guoko tondũ ndũngĩmenya taranda ĩyo ĩkamũtwara kũ tondũ taranda thikũ ici ciratwara
andu nginya mabũrũri-inĩ manene. Okay. Yes. Thengio muno makiria Hiram. Na niĩ njugaga aciari anyu magĩkĩre hinya muno makiria Ngai amarathime muno nĩ wĩkorwo makĩrĩ na ciana talented ũguo. We karĩ na Ngai kĩhoka nginya arĩa angĩ nĩ magĩkorwo magĩkĩrũmĩrĩra makinya ta macio. Ngai amarathimage muno makiria na twakena muno nĩ we gũcera gũkũ gwa Kameme TV. Tũgũcokerie ngatho muno makiria na wĩkinyeria hau hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũkorwo twĩkĩkũnja mbũri na rũa. Tũgũcokerie ngatho muno makiria ngetwo no ngari gwa Kamau twĩkiuma na Wanjikũ wa Njũgũna ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Hiram Maina na ndekĩrwo nĩ mwerekeri wakwa tũkĩrĩkĩrĩrie na rwĩmbo rwaku nĩ akĩrwenda muno makiria na gũtuĩka ũkĩmũteithia gũkĩigĩra kanitha gĩtũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo rwa Hiram Maina. Ayufoigire ona muti wa temwo kwina mwihoko nĩ ũgũthundũka rĩngĩ nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩ ngũrũgama njĩkĩre ũira nĩ kweanagwo rĩngĩ wĩ mwega na ndũhana mũndũ we ũtuganaga ũguo tũhũ wĩtĩatia na nĩguo wĩkĩriga Motana gũgwĩta ndũkareke ngoro yakwa ĩiname nĩ mĩnyamaro na mĩtangĩko ya thĩ